Ũkorwo wa kũgucĩrĩria andũ. 1.6 billion, Newton, ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ mbeca cigana atĩa kũhũthĩra gũthondeka, ti gũthondeka gwaka werũ, nĩ ĩndĩ nĩ kũrenovate. House ĩno ndakĩona atĩ ĩtũire hau gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ĩrenovatwo thaa ici rĩrĩa Akenya mathiĩte na mbere na gũtangĩka na kuga atĩ kumanagia na ũrĩa mũtũrĩre ũramatwara, there are very very many hardships in the country? Ngwĩciria the reason ya kũrenovate mũciĩ ũyũ rĩ, because ngwĩciria wa in the last government rĩ renovate, na ũngĩrora rĩ, kĩrĩ nĩ kĩritũ. Tondũ rĩu ndigwĩciria, Newton, no twĩre atĩ andũ megwĩtwo State House no ĩhũthĩre mũigana wa 2.6 billion kana 1.6 billion gũkorwo makĩrenovate State House. No ĩndĩ warora maũndũ ũrĩa marathiĩ, Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumanagia na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre. Macio no mamwe ma marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩmo mahetwo waria ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩ kana ndĩrakĩona ta mũgeni wakwa wa kĩrĩa kĩrĩkia gũkinya, koguo tũgĩcokereria akorwo akĩingĩra na makĩria. Rĩu tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti ĩno twĩ hamwe, na koguo twambe tũikĩrie gwa kahinda ka oro ndagĩka ĩmwe kana sekondi cigana ũna, mũgeni wakwa akorwo agĩkinya, tũgĩkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ officially ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, nĩ twacokereria mwĩrore wa Mũthingi TV, tũkĩambia rĩngĩ na makĩria rĩrĩ ndagĩkorwo ndagĩkwĩra atĩ mũgeni wakwa nĩ akĩrĩkia gũkinya gũkũ studio. Gĩtĩo kĩnene ngũmũhe kamweke gaka akorwo agĩgĩtũgeithia kumanagia na hau tũkĩmenya maũndũ megũkorwo mahana atĩa na kũrĩa kiuma kwĩrwo atĩa, tutanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya rũcinĩ rũrũ. Karibu sana, mũndũ gwĩtwo Jesse, no ndona no arĩkia gũkinya. Geithia mwĩrore witũ rũcinĩ rũrũ tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV, njuge rĩtwa nĩ Jesse Waitũ wa Wanyĩrĩ, ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Wanyĩrĩ na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina, ngaciarĩrwo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, no rĩu ndauma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu mwena wa Thĩka. Njuge ti kũũru, no kanjamu gakũnyitĩte hanini. Nĩguo. Jamu bũrũri-inĩ wa Kenya ndũngĩhota gũkorwo ũkĩepuka. Karibu sana. Ne tukĩna mũndũ ũgwĩtwo Newton haha, nĩ twakorwo tũgĩkĩambĩrĩria na makĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakorwo ndora akĩũria ũhoro ũrĩa ũhetwo waria ngathĩti-inĩ tũtanaingĩra mũcemanio-inĩ wa Limuru 3 nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tea. President William Ruto na makĩria kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ kũraneanirwo mendekithia ma atĩ budget ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra kũ renovate State House, 1.6 billion Kenya shillings. Mũthenya wa ira wabici ya Deputy President na gwake mũciĩ mwena wa Karen irahũthagĩra makĩria ya birioni 2 gũkorwo ikĩrenovatwo. That is the financial year 2024-2025. Jesse, tũrambia hau, mbeca ici kũringana na allocation ĩno nĩ yagĩrĩire? Hakwa njuge nĩ aca, tondũ rĩu nĩ ta gũkĩrĩria tũrakĩrĩria Wanjikũ mũno. Twatua kũrora maũndũ marĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ ta gũthirĩkia tũramathirĩkia, tondũ nyamũ ĩno ti atĩ nĩ gũthũka ĩthũkio, na ti atĩ ĩrambĩrĩrio from scratch. So na mbeca iria matengeirwo ciĩ igũrũ mũno, na promises iria rĩu merĩire Wanjikũ and what they are doing itiratwarana. Koguo nguga kwĩna misuse of funds, tondũ rĩrĩa andũ angĩ maragirĩka, aciari aingĩ matinacokia maciana mathukuru, ciana nyingĩ ona nginya kuona three meal per day nĩ thĩna. Tucoke tũigue kwĩ ngayano ta ĩyo ya mbeca igũrũ, nguga Hau ti hahorera. Nĩ weka wega no wagweta ũhoro wĩgiĩ 3 meal a day, na ndĩronire nginya parliament nĩ ĩraproposire kĩndũ gĩgwĩtwo ti kweheria kwa indo iria tũngĩkiuga nĩ irio iria ikĩrĩagwo mathukuru-inĩ. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgayania wa mbeca na makĩria in the finance bill 2024-2025, nĩ ĩhetwo kana nĩ thirikari nĩ ĩheanĩte kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ proposals. Wa mbere, 16% addition ya kĩndũ gĩgwĩtwo VAT ya mũgate. Oho nĩ wendekithĩtio ũkarĩhagĩra 2.5% ya value ya ngari yaku. Koguo gĩkorwo ngari yaku nĩ ya mirioni 1, nĩ ũrĩrĩhagĩra 2.5% ya mbeca icio gũtigĩrĩra atĩ kana koguo nĩ kuga atĩ we wĩ maũndũ ma ngari ũrĩkoragwo na sticker makĩria ma 3 ya gũkĩonania nginyanagia nĩ ũrĩhĩire ũndũ ũcio. No maũndũ maya mothe nĩ monekanĩte gũkorwo magĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene. Mũndũ ũgwĩtwo Jesse, woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na the proposed 2024-2025 finance bill? Tũtingĩmĩhũra mũno tondũ Ona yongereire mũgate. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, this is something like ndeto ici cia mũgate no cikorwo kĩ hau ta distractor, nĩgetha tũkorwo o ta ũrĩa house level last time yarĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩcira kaũndũ kamwe ga gũtũbunga macho. Good. No kwĩna maũndũ mekuo thĩinĩ. Ona meherie mũgate-inĩ rĩ, ti kuga atĩ kĩrĩa maratargetĩte kuona harĩ mũgate nĩ maheria. They will find other means cia kuona mbeca icio. Koguo Wanjikũ nĩ abatiĩ gũcanũka hau. Matikahũre rũhĩ tondũ nĩ makũkĩehererio ũrĩa marakĩthiĩ makiuga gũkũ macinani mathiko-inĩ. Njoke njuge rĩu tũrageria kũbora Wanjikũ mũhuko mũtarũku. Wanjikũ ndarĩ kĩndũ. Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩria. But in this finance bill, ona rĩmwe onokorwo nĩ kũgwĩtano public participation, sometimes it is like ĩhanaga tarĩ political rally tũratend. Good. Tondũ most of the things that andũ aingĩ maheanaga mawoni mao matanaga gũkorwo gũtirĩ ũndũ maraumĩrĩra. No gũtinda tũratinda, na nĩkĩo nginya andũ aingĩ rĩu nĩ manogaga. Nĩ public participation. Tondũ kĩrĩa gĩothe mwathiĩ kuga kũrĩa, it is null and void. Correct. Gũtirĩ ũndũ mũhingagĩrio. Rĩu ta for example, hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩthiĩte ya last time rĩ, mau maingĩ mao matiahingĩrio. Rĩu ona kũrĩ mũndũ ũreyũria ngũthiĩ ona ĩno o ngarute the same same points. 1.5% nĩ yaregetwo nĩ akenya. In fact, a very high percentage nĩ maregete the 1.5% ya building kana mbeca ici cia levy ĩno ya gũkorwo magĩaka. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona maregete, mũndũ ũgwĩtwo Jesse, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ahũthĩrire ũndũ ũcio na akiuga atĩ rĩu nĩ watuo watho. Tũkĩũrania kĩũria kĩu, gũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa? Tondũ nĩ kuonania ona twanegena kana akenya manegena meka public participation maregana na nyamũ ĩno no ĩkũhĩtũka. In fact, ona ĩno ya mũgate no ĩkũhĩtũka. Wega mũno, because you na ndiraconoka, we don't have the 13th parliament, koguo no ĩkũhĩtũka. Ti kĩndũ atĩ kĩrathiĩ kũbingwo kũrĩa. These people, they are there for, yes, we do. Ũrĩa njugaga, page boys na flower girls nĩ aingĩ kũrĩa akũrũmĩrĩra ũrĩa marerwo, na koguo na tũgatinda tũkiuga ndĩkũhĩtũka kana ndĩkũhĩtũka rĩ, ithuĩ nĩ kwĩhenia tũrehenia gũkũ. Good. No hau wauria ũhoro wa ngari rĩ, kũrĩ mũndũ ũraugire atĩ akorwo ndũkũhota gwĩka atĩ no ũthiĩ magũrũ, mũmbunge ndakiuge ũguo, angĩkorwo ndũrabatara ndeto ici cia nyũmba rĩ, ũkĩage gũgĩtinda ũgĩtinio kĩrĩa mbeca icio tũragĩtinio by force. That means rĩ, who is no ũratetera Wanjikũ for now? The church that was there to defend the Wanjikũ rĩrĩa ahihinywo rĩ, ĩ mũhuko. Kanitha rĩu nĩ tũhũthĩrĩte as a fig leaf rita rĩrĩ. Koguo tuge Wanjikũ rĩ arĩ alone, because this thing mende kana matiende no marĩcokia mo. Newton, Yes. 2024-2025 finance bill nĩ ĩrĩkĩtie gũtamanio na nĩ ĩheanĩtwo proposal, na rĩu ĩkĩheanĩtwo proposal nĩ kuga atĩ maũndũ maingĩ marĩa maheanĩtwo nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na the finance bill? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, tũtingĩmĩtũgĩria mũno na tũtingĩmĩhũra. So according to me, ngona kĩndũ kĩa mbere, thirikari rĩ ndĩkoragwo yonaga mbeca kũhetũkĩra tax, so no nginya magerie njĩra ciothe iria makuona mbeca. Na for the first time ũronire mandagĩtarĩ maragomire thikũ 60, na thirikari no ĩrageragia mageria kwaria na thirikari no matiraiguithania, because twĩ harĩa bũrũri ũrĩ na Ũngĩrora ta rĩrĩa kĩrĩa His Excellency President William Ruto ka campaign nĩ erire a Kenya makenyitanyitia hanini igethe tũhote tuone kana bũrũri ũyũ nĩ ũgũcoka handũ. Thaa ici ũngĩrora rĩ, thirikari ĩno ĩkĩingĩra rĩ, bũrũri ũyũ ndwarĩ hega, but as time goes nĩ ũkũrora ta thaa ici mũtu nĩ ũrauma ciringi 140, nĩwona? So me, I think the ĩno the proposed budget ti njũru ũguo mũno, tondũ okorwo nĩ indo ta mũgate rĩ, ũmũthĩ to nginya ũrĩe mũgate na ndinarĩa mũgate, no uge atĩrĩrĩ, nĩ ngũrĩa ngima. So no nĩ ũhoro na kwĩnyitanyitia. Rĩu kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, tax ĩno Wanjikũ aretio na hinya ũũ ũguo ahinyĩrĩirio rĩ, nĩ ĩrahũthĩka wega? Haya, tutanaingĩra hau, Newton, ke ngũthomere mwĩna mũndũ gwĩtwo JC. The cost of refurbishment of State House Nairobi will, however, increase to 280 million in the 2025-2026 financial year. Thikĩrĩria, kũringana na controller wa kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ State House, Mr Ole Metoto, nĩ augĩte atĩ 250 million itanyĩtwo gũkorwo ikĩhũthĩka kũ refurbish, ti gwaka, nĩ kũ refurbish State House ya Nairobi. It is a very new State House, twambĩrĩrie hau. 240 million ihũthĩke kũ refurbish ĩrĩa ya Mombatha, na milioni ingĩ 200 ihũthĩke kũ refurbish kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ State House ya Nakuru. Icio no refurbishment, tũtanaingĩra thĩiniĩ. Newton, ũguo tũraria thaa ici arimũ a JSS me mũgomo nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga mararĩhwo 17,000, and it is there. Na in fact mũndũ mũrekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya parliament mũthenya wa ira araugire atĩ arimũ aya nĩ gũbutwo megũbutwo wĩra mathiĩ na mbere na kũgoma. We have money ya gũthondeka State House, we have money ya kũrenovate State House, twĩna mbeca cia kũrenovate mũciĩ kwa Deputy President Karen, no tũtirĩ na mbeca cia marĩgĩtarĩ 60 days strike. Tũtirĩ na mbeca cia JSS, arutani a JSS 5 days kwambĩrĩria mũthenya wa Monday. Then who is fooling who? Ngwĩciria the president nĩ abatiĩ eĩte kamũcemanio na ete the arĩa mamũkĩrĩire, the executive, marie marore nĩ ha thĩna ũrĩ, because it means kwĩna marima maingĩ me thirikari-inĩ. Macio nĩmo mabatiĩ kũmunywo, nĩmo maratũma thirikari ĩgakorwo kwĩna ũgumu mũingĩ mũno, because ndigwĩciria President William Ruto agĩka maũndũ, ndekaga maũndũ ũguo, arĩ na advisors. So I guess it is the high time mabatiĩ metane tuge ta mũcemanio, morie nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, because hau nĩho thĩna ũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo JCD, woni waku nĩ ũrĩkũ? Tondũ akenya no mathiĩte na mbere na gũteta na no akĩona proposement iria irekwo. In fact, ona matihonete kuma 1.5% levy. Twarĩ na mwanake ũmwe wĩtagwo Paul na nĩ atwĩrire nĩ aiguaga ruo akĩrengwo o mweri 2500. Ndĩmwĩra onaniĩ noguo njiguaga ruo ngĩrengwo iria nengagwo, tondũ na itikĩrengagwo kũrĩ andũ othe, ona andũ matahonete. Rĩu nĩ twareherwo kĩndũ gĩgwĩtwo proposement ĩngĩ ya the same same financial bill. Is it logic kũringana nawe hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ State House nĩ kũhũthĩra birioni ici ciothe rĩrĩ arimũ marĩ mũgomo-inĩ, na makĩria ona tũkiuga nĩ mũgomo-inĩ, ona angĩkorwo tũrahũthĩra financial year ya mwaka wa 2023 2024 tũtaingĩrĩte, tondũ ĩno nĩ proposed, mbeca ici, allocation ici igĩkwo rĩ, he handũ Wanjikũ aingagĩrĩra? No ũrĩa kĩũria kĩega. Harĩ ũndũ ndĩramba kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũra tax Kenyans rĩ, the economy is stable, no rĩrĩa tũra fulfill mahitaji mao rĩ, tũrĩ economically unstable. Nĩkĩ tũra fool Wanjikũ? Ndauga ũguo nĩ rĩrĩ, rĩrĩa tũratinia magoti andũ aya rĩ, nĩ tũraina rwĩmbo rwega, no rĩrĩa tũrakinya gũtimiza maũndũ ta marĩa ma marigitari aya nĩ arimũ, nĩ tũraigua ruo kũmeciria. Mwarimũ wa 17,000 wa JSS rĩ, 17,000 thaa ici nĩ mbeca nini. Mwarimũ ũcio tuge araikara gũkũ Nairobi, ũmũrĩhĩte 17,000, wamwĩra nginya na mwana wake wĩ boarding athiĩ day school agathomere cukuru iragĩthoma na 1000, because mũndũ nĩ mũrĩmũtinia igoti rĩngĩ na rĩngĩ. Mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩothe ara consume, even water, ona mau manokorwo nĩ ma Thiwasco, no ũrĩtinio kĩndũ hau thĩ. That means rĩ, nĩkĩ tũraga gwĩciria andũ aya, tũkamba kũrora matakwa mao, tũkaga kũrora maũndũ marĩa maragerera? Then kũrĩa tũraroketi mbeca nyingĩ, na ti atĩ nĩ werũ tũraka, ti atĩ kũndũ gũkũ nĩ hĩndĩ tũrakĩoya kĩrĩa State House njerũ tũkĩmĩake, nĩ kũmĩ-renovate na kũmĩiga ũrĩa ĩbatiĩ, tũgekĩra a lot of money, but to fulfill the desires. And then no ũrarĩrĩria arimũ aya, gũtirĩ arimũ aya mathuri ma, no mahũthĩkire, amwe makĩhũthĩka ta agents, amwe makĩhũthĩka Nginya kũũkĩra kĩroko tene mathu no ũrĩa ũramatetera rĩ, the parliamentarians are still silent, matina. Koguo rĩ, o ũrĩa ndauga, they don't understand their work, their role of representation, tondũ nĩo mangĩrarũgama farm mauge no mbeca ici rĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ consider nĩgetha andũ aya maririkanwo. Kenyans harĩa marĩ, surely nĩ ruo kwentu. Niĩ ndĩrauga hena ruo rũnene, nĩ ta kũmarĩria tũramarĩria tũkiuga no gũthiĩ tũrathiĩ wega. Good. Haya, ndĩrenda twambe tume riboti-inĩ rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcemanio ũrĩa ũrahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩu nĩ kĩũria ngũgũtiga nakĩo, mwĩroreri, tondũ no ũgokĩra rĩngĩ tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka wa 2027, ũgathiĩ gũthura ũ, na andũ arĩa ũgathura nĩ andũ a nda cia ũĩ kana nĩ andũ megũgũteithĩrĩria. No mbere ndaya, gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga, ĩyo nĩ proposed na ĩngĩkĩhĩtũka mbeca ici, ririkana thirikari, tũkĩragwo gũtirĩ kũndũ ĩthiaga kũruta wĩra, nĩ gũkiuga atĩ cikuma kũrĩ mũhuko-inĩ wa mũingĩ, na koguo a Kenya nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere. In fact, he kiugo president arahũthĩrire na arauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoire matamu ma wathani nĩ ndamwĩrire mwĩharĩrie gũkorwo mũkĩnyitanyitia mĩcibi, mũtiamenyaga nĩ atĩa augaga. Mũthenya nĩ hĩndĩ tũkĩte kũmenya mũcemanio wa Limuru 3, mũndũ gwĩtwo JC na mũndũ gwĩtwo Newton, 17th ya mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio nĩ ũrekĩka. Wa mbere wekĩkire mwaka wa 1966 ũgĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Jonjo. 2012 gwĩkwo mũcemanio ũngĩ na ũrĩa wa crownire former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. 2024 twĩna mũcemanio wa Limuru 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Twambie na mũndũ gwĩtwo Newton, tũkĩambia ũhoro wa mũcemanio wa Limuru 3, nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Nĩ mũcemanio wekwo mahinda marĩa magĩrĩire kana no mũcemanio wa kĩũteti o ta ĩrĩa ĩngĩ? Ha, wa mbere rĩ, Limuru 3 nĩ mũcemanio nĩ mũcemanio wekĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na ngauga tondũ nĩ warehe Mount Kenya, the community ya Mount Kenya nĩ ũramarehe hamwe. So kĩndũ kĩa mbere, ndingĩhũrana na mũcemanio ũcio na nga support ũguo, but nĩ tũbatiĩ kwĩyũria ciũria igĩrĩ kana ithatũ. Mũcemanio ũcio tondũ nĩ ũrekĩka ũmũthĩ rĩ, nĩ arĩa marathiĩ kwarĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, tũkarora hau nĩ tũraga mũtongoria witũ ũrĩa nĩwe the kingpin thaa ici, na nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. So I guess mũcemanio ta ũcio ũgĩkĩka nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩngĩrekĩkire nĩ atongoria Mount Kenya, the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua, mangĩrambire maikare thĩ maiguithanie na in some few months ciahĩtũkire nĩtwaiguire Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ ageririe ma MPs a Mount Kenya matigage kũruma the former president. So mũcemanio ũyũ rĩ, ngwĩciria no mũcemanio wa gĩsiasa, because tondũ nĩ magũthiĩ ũmũthĩ na nĩ makũnegena makwaria maũndũ marĩa mothe makwaria hau hau na hakorwo na solution. Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa, tondũ makwaria makwaria makuga ũũ makuga ũũ, no gũtigũkorwo na kĩho. So me, I guess mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo hau rĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Agĩkorwo hau, at least ũndũ nĩ agũhota gũthiĩ gũ present maũndũ maitũ harĩa ũguo mbere, but ndarĩ ho. Minus Gachagua. Yeah. So rĩu ũmenye magũthiĩ marie marie marie, hatirĩ mumithio tũkuona. Rĩu ona maumi mathiĩ kaunti ĩngĩ, mathiĩ kaunti ĩngĩ, finally rĩ, Wanjikũ agũtũra okay. So me, it is high time atongoria Mount Kenya manyitane, His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua na the former president methane, maranĩrie, manyitithanie gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya. Former president araingĩrĩra haha mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩwe nĩwe ũkĩora in terms of Mount Kenya na tuge Azimio, nĩguo ndingiuga Azimio. In terms of Azimio, nĩwe ũruga ũhana ta ũrũgamĩrĩri tabe chairman wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩwe the senior most mwena wa Azimio. So turenda kũmenya who is the senior most between Rigathi Gachagua na former president kũringana nawe wĩ ta Newton. For the time being, our kingpin ti ũngĩ nĩ Rigathi wa Gachagua. So na maũndũ marĩa magũthiĩ macirio ũmũthĩ rĩ, matikariganĩrwo hau, tũtingĩenyenya na tũtingĩhũra kona. The Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩwe mwaria wa kĩrĩma for the next 4 years. Haya, mũndũ gwĩtwo Jesse, ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ mũcemanio wa Limuru 3 mũthenya wa ũmũthĩ? Limuru 3 ndĩramĩsupport na niĩ ndikũmĩhũra. Kĩndũ njuge rĩ, harĩ kĩndũ kĩahũthĩkire 2022 mwena wa Mount Kenya region, nĩ twahũthĩrirwo kĩndũ gĩgwĩtwo divide and rule na gĩtwatũrania biũ by the current government. Kũndũ twatigirwo ta mbimbi cia mbũri tũtaganyũkanĩte. No, na tũgĩcoka tũgĩka kaũndũ kangĩ, o ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ twarĩ tũrĩmanaga o ũguo tũhũ. In a national television mũthenya wa inauguration, Tũkĩ-attack our former president, na ngwenda kuga ũũ, what you want to be in life, kĩrĩa ũrenda wĩ mũtu wĩ thaa ici gũgakinyanĩra rĩ, ndũka tiga kũhũra ũrĩa wĩho thaa icio, tondũ nawe rĩrĩa ũgakinya ho rĩ, unahitaji watu wa kukusaidia. Twaringithirie Uhuru wega, our former president, tũgĩka ciĩko ũrĩa twĩkire na tũkĩmwanĩka mabũrũri ma nanja makĩigua speech iria ciarutirwo mũthenya ũcio. Thaa ici rĩrĩa kũrange gĩtama kĩragarũrũka, mũndũ rĩ ndabatiĩ kũigua pinch ona ĩmwe. Limuru 3 thaa ici ndĩra ti to ti political rally, na angĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩna agenda ya Limuru 3 atwĩre, tondũ ndĩkũrutĩtwo no message andũ maitĩtwo nacio tũthiĩ tũgacirĩre kũu. Fighting Limuru 3 ona mũtarĩ na agenda rĩ, nĩ kũhũyũka thaa ici. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Jesse, mũthenya wa Wednesday nĩ ndarĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa NARC Kenya, na makĩria andũ erĩ arĩa marũgamĩrĩire kĩama kĩa NARC Kenya nĩ maheire maũndũ matatũ. Wa mbere, mũcemanio wa Limuru 3 wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa uniting the mountain, gũcokanĩrĩria kĩrĩma gĩũke hamwe twarie na mwario ũmwe. Number 2, ũhoro wĩgiĩ our farm products nĩ ithatũ: iria, macani na kahũa. Number 3, one man, one vote, one shilling. Nĩ ndagũcokeria kĩũria gĩaku. Nĩma nĩma. Good. Njoke rĩu nyambĩrĩrie na icio ciothe wagweta. Correct. Unity. Twambie na Nĩ ĩrabataria. Unity, yes. Whether we ũrĩ national, wĩ in government kana wĩ in opposition, nĩ tũbatiĩ kũnyitana. Correct. For that ona ithuĩ ta andũ a kĩrĩma to benefit na national cake. Arĩa angĩ nĩ mara unite. Mombatha last year nĩ ndirikana magĩcemania atongoria na makĩ-unite nĩgetha maraumbĩ for national cake. Ithuĩ twaikara ũũ mĩaka ĩno 5 no tũkũgirĩka. Tũke farm products. Thaa ici twĩ under new colonialism nginya ũhoro wa mĩgũnda itũ. But the deputy president was given that nini to spearhead. Nĩ tuonete akĩrũĩra kahũa, mũndũ gwĩtwo Jesse, nĩ tuonete akĩrũĩra macani, nĩ tuonete akĩrũĩra kĩrĩa tũngiuga nĩ iria. Mũrĩmi wa kahũa rĩ, nĩoĩ arĩ ũkombo-inĩ, na ti kũhenania, tondũ niĩ gwitũ nĩ kwa kahũa. Correct. Na nĩ njũĩ ruo rũrĩa arĩmi a kahũa mageragĩra. Ithuĩ nĩkĩ twakinya ithuĩ ta andũ a kĩrĩma rĩ, kwendia indo citũ rĩ, no nginya gũkorwo na andũ angĩ ahead of us. Gwakinya nĩ kwendia majani maitũ rĩ, no nginya gũkorwo na association, no nginya arĩa angĩ metĩkagĩrio kwendia indo ciao, no nginya gũkorwo na msimamo. Ona angĩkorwo nĩ tũrerĩirwo ngari igũrũ nĩ arĩmi a kahũa nĩ makwehererio mathirĩ rĩ, we need actions. Let me tell you, sometimes tũtigage kũhũra siasa mũingĩ-inĩ. Action nĩyo, tondũ wĩna bendera ngari-inĩ yaku, koguo we no ũbatiĩ nĩ action ũbatiĩ gũtĩki. Number 3 nĩ no uga ũhoro ũcio ũngĩ wa One man, one vote, one shilling. Ĩyo Correct. Ĩyo nĩ ĩbatiĩ, but tũbatiĩ kũmĩaria tũĩgie wega. Ũririkane wega, ithuĩ kũrĩ constituency nyingĩ tũgwathiĩ ũũ igũkorwo icigĩ itũraga igitagĩrwo. Mũkũrũ-inĩ itũ nĩ ya mbere Kangema, Ũthaya, na nĩ kaunti cigana kĩrĩma ngũrie Jesse, ciĩna cikinyĩtie Jesse, kĩrĩa? Which one is easy? County kana constituency iscrapwo na tuongererwo mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ, kana ithi na mbere na tũthi na mbere na kũheo mbeca nini? In 14 counties cia Mount Kenya rĩ, only 8 twĩna population ya 1 million according to 2019 census. So nĩkĩo ndauga No, which atĩ thaa ici nĩ yambatĩrĩte. Nĩ yambatĩrĩte. Gwitũ mũciĩ Kiambu we are approximately 3 million. Tũgĩconsider Kiambu, Kiambu, remember yes. Nyeri, Yes. Remember county Murang'a, ingĩ, yes. Murang'a Yes. na Tharaka Nithi. Rekei tũtige yes, nĩtũrenda ona ithuĩ tũkorwo tũkĩ understand atĩrĩrĩ, arĩa angĩ makĩgaĩrwo na ithuĩ tũkorwo tũkĩheo share itũ, but tũtigakorwo tũkũmĩrũĩra then tũgakora kũrĩ handũ ithuĩ amwe aitũ tũtaragunĩka. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Newton, one man, one vote, one shilling nĩ agenda ĩrĩa ĩgũtĩmbũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Agenda ĩno ya one man, one vote, one shilling tũgĩkĩarĩrĩria, it was proposed in the BBI. Yes. It's funny, I saw a clip, kana hega clip ndonire ka deputy president hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ, 20 something, hĩndĩ ĩrĩa BBI yokĩte, na when deputy president oririo nĩ andĩki a mohoro ũhoro wĩgiĩ one man, one vote, one shilling, nĩ aririe mĩario yarĩ ya ruo mũno, in short ya kũhũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kana kweheria BBI, na akiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ nyendaga gũcokia thutha, tondũ Nĩ wega twarie ũrĩa kũrĩ mũthenya wa mũthĩ tũraria ma, especially things regarding the mountain. One man, one vote, one shilling yarĩ BBI-inĩ. Gũthondekwo gwa gĩtĩ kĩa chief opposition leader warĩ BBI-inĩ, na in fact gũthondekwo gĩturwa kĩa mũndũ gwĩtwo prime cabinet secretary warĩ BBI-inĩ. Ũteti nĩ wahũrirwo na gũkĩrĩkana atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa prime cabinet secretary nĩ Uhuru ũretherwo, ndarenda kũinũka. But Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arũgamire mũthenya ũmwe arĩ kũrĩa Mombatha akiuga atĩ niĩ nĩ ndĩkĩtie wĩra wakwa na koguo nĩ inyuĩ ndĩrathaĩrĩra, nĩ inyuĩ ndĩraiguĩra tha. Come to 2022 general elections, 2023, mĩrũrũngano ĩkĩambia gũkũ bũrũri-inĩ. In the first 3 months gũgĩthondekwo kamĩtĩ ĩtagwo NADCO, na NADCO nĩ yokire na riboti. In that report there was gĩtĩ kĩa prime cabinet secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, chief opposition leader. Thaa ici no kĩrarũĩrwo tondũ tũrauga nĩ kĩa Raila Amolo Odinga, but 2025 Raila angĩthiĩ kũrĩa AU nĩ gĩgũtigĩrwo either Kalonzo Musyoka kana ũrĩa gĩgũtigĩrwo. But one man, one vote, one shilling was eliminated. Rĩu tũranie atĩrĩrĩ, kũringana nawe Newton, are we headed in the right direction kuga atĩ tũcokie one man, one vote, one shilling? One man, one vote, one shilling nĩ ona tuonire mũthenya ũngĩ, last Sunday, our deputy president agĩ support ũhoro ũcio. Correct. So kĩrĩa thĩna witũ ũkoragwo, Mount Kenya leaders matikoragwo united. Thaici ũngĩrora ta mbunge thaici, the deputy president ũngĩenda kũhetũkia one man, one vote shilling, thaici rĩ twĩna ithuĩ twĩna mbunge arĩa aingĩ, so kũhetũkia nĩ raithi mũno, nĩwona? But rĩu ũkoraga mũgĩkũyũ ngakinya harĩa rĩ nĩtahihinyagwo, ta tũkoragwo ithuĩ wĩra witũ no kũri no twaigua ũrĩa maĩ maringagĩra gataraca, wĩra witũ nĩ kũringania gataraca. Ũngĩrora ngũ support ũguo bwana Jesse auga, kũrĩa gĩcigo mbunge ta kĩa kũrĩa gwitũ Kĩeni rĩ, niĩ ndĩ mũikari wakuo. Okorwo nĩ bursary rĩ, nĩ na ciringi 5,000, na harĩ na rĩu ngoragwo cukuru kũrĩa mwena wa Kiambu, harĩ mũrutwo tũthomaga nake aranjĩraga ira nĩ arĩhĩirwo bursary, araheirwo school fees ya mwaka mũgima korwo nĩ kũrĩa Mandera. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a kĩrĩma rĩ, nĩ hatwahĩtĩirie atongoria aitũ matangĩnyitana mathiĩ marie na mwario ũmwe na mauge okorwo tũtiramba kũhetũkia haha rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgũthiĩ na mbere, gũthiĩ na mbere, nĩwona? Ndiũĩ kana nĩũĩ ambunge aitũ mathurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ. Ya, nĩ njũĩ. Kĩama kĩrĩkũ? Kĩa UDA. Good, twambe tũtigĩre hau. Jesse, nyendaga kũruta wĩra na kĩndũ gĩgwĩtagwo statistics. Thikĩrĩria. Despite spearheading the tea sector reforms, Gachagua ndarĩ mũcemanio-inĩ wa State House na ũrĩa wetanĩtwo itemi-inĩ rĩa kwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo reforms, sorry, looming elections iria iria irathiĩ na mbere cia UDA. Mark that. He was also not present hĩndĩ ya mũcemanio wa Fertilizer and Soil Health Summit ũrĩa watabanirio kũrĩa KICC na nĩ warehete hamwe Africa Head of States arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩria ũhoro ũcio. That's the second instance. Third instance, when he was not present when welcoming President Yoweri Kaguta Museveni, who is now the visiting president in the country right now, itemi rĩa kwarĩria bilateral talks, Gachagua was not seen. Number four, the second command was not was also missing in the State House during the swearing in of the 20 High Court judges. Number five, when President led the country and the members of his cabinet in the tree planting May 10th, the deputy president was not there, was not seen anywhere. The last time the deputy president was seen with the president was during the Labor Day celebrations. One man, one vote, one shilling. Ũhoro ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie maũndũ maya mothe, kana thutha wa maũndũ maya mothe, mĩcemanio yothe atakoretwo ho, tũtikoretwo tũkĩona deputy president in the limelight eha. Number two, he gatawa mũndũ gwĩtwo deputy president then William Ruto ahete mũndũ gwĩtwo former president. Can I give you an irony? Celebration cia 2022 cia Labor Day, Uhuru Kenyatta, na that clip is online, Uhuru Kenyatta nĩ arũgamire akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ na amwe a atongoria hĩndĩ ĩyo akĩrĩ president arĩa marahũthĩra iturwa iria menacio gũkorwo makĩmathĩra ngumo ya ũteti. Ironically, 2024 hĩndĩ ĩno ya celebrations ici cia Labor Day, the president current William Samoei Ruto nĩ augire harĩ na ateti amwe marahũthĩra iturwa cia kwĩmathĩra ngumo na no tene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jesse, nĩkĩ gĩtararĩa kĩrĩa kĩngĩ? Ndagũthomera instance where now the deputy president ndakoretwo in the limelight. Ĩ hihi maũndũ nĩ macenjetie kana tũrĩ o harĩa twarũgamĩire? Nĩma I can agree with the president. Good. Nĩ ndienda president arĩ sawa. Thaa ici kũrĩ kĩndũ ngwamba kwa gũkũhintĩra nakĩo. The moment Raila ambire kweherera strong opposition, kũrĩ ateti aingĩ magire ciugo cia kwaragia. They used to use Raila as their political campaign Correct. way. No rĩu matirĩ na ũndũ ũngĩ, so they maretha tũ strategy tũngĩ, na ndigũkũhenia, ĩno ya one man one vote one shilling, kũrĩ andũ makũmĩhũthĩra ya kwĩyaka, kũrũgama mũingĩ-inĩ, kwĩ publicize. Then o ũguo president arauga, rĩu kũrĩ andũ marĩ in campaign mood everywhere and then kwĩyethera ngumo thaa ici. But harĩa tu hangĩ tũharatũmakia nĩ atĩrĩrĩ, will we see betrayal in politics? Kĩngũrie kĩũria kĩmwe. Deputy president ambĩrĩrie campaign ciake rĩ? For current president, hĩndĩ ĩyo akĩrĩ deputy president, ambĩrĩrie campaign ciake rĩ? O macoka ta mĩaka ĩrĩ. Macoka ta mĩaka ĩrĩ. Yes. Ona ndakoretwo anina mwaka ũmwe. So andũ arĩa enake haha rĩ, kana no ngorwo hĩtĩtie ngiuga nĩ students ake, onao mangĩka mahĩtia marĩkũ mangĩambia campaign tene? Tuge othe, ona campaign ciake ambĩrĩria rĩrĩa twambĩrĩirie kũhũthĩra prayers, yes interdenominational prayers, Correct. though it was a political campaign. Yeah, ndiahingũrire kuona mahoya mau ndathire Good. kanitha gwitũ, because it was a political campaign rally, tondũ ona after kũhoya rĩ, speech iria ciarutirwo, koguo na twambĩrĩirie campaign immediately hau. Mũndũ gwĩtwo Newton. Yes. Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ onekanĩte gũkorwo agĩũkĩrĩra President William Ruto na njĩra nene. In fact, nĩ amwĩrĩte angĩkorwo nĩ aremetwo nĩ wĩra, resign. Mwangi wa Kĩũnjũri. Na ndĩraria matũhũhũ, ngwĩciria ũhoro ũyũ nĩ wĩ haha na nĩ ũmũrĩkĩtwo, mwĩroreri wakwa, ngathĩti ya The Standard page ya kaigana, ngathĩti ya The Standard page-inĩ ya kanana. In fact, kwĩrĩkanĩte atĩ the deputy president, kengũthomere nĩguo, ha nĩ amũrĩtie angĩkorwo nĩ arona ta wĩra ũkoretwo, "If there is something we want to change in our country, like issue about the revenue or law amendment, is taken to parliament for action." Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Kĩũnjũri. "If you are dissatisfied with President William Ruto's administration, you might go well and establish your own government or your own, or you wait for 3 years to campaign for you for your we campaign for your for you." No ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Kĩũnjũri. Mwangi ti wa Kĩũnjũri rĩ, ndingĩmũ support ũguo arauga, because the president sure nĩ arageria. By the way, ũngĩrora nginya ta maguta nĩ mageretie gũikũrũka, bei nĩ ĩgeretie gũthia thia thĩ. Okorwo to tũkuaga bei ya maguta nĩ ĩgeretie, bei ya mũtu nĩ ithiĩte thĩ, cukari ta ũguo the same. Tũcoke rĩu haha he mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Deputy president o nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri, ona ũkĩrora before Rigathĩ wa Gachagua erĩtwo nĩwe deputy president, nĩonekaga nĩ andũ aingĩ nĩwe warĩ ũrĩa ũngĩapikirwo, nĩwona? But ũkoraga mũndũ ũcio nĩ mũtongoria ũrĩa waragia for the sick area, no, but doesn't have the fact. Wathiĩ kũta Laikipia rĩ, Laikipia East nĩ neighborhood ya Kieni, andũ a Laikipia no kũrĩra mararĩra. So before ona wambĩte kuona igũrũ rĩ, amba wone gwaku, amba wake andũ aku, then Correct. ũcoke ũthiĩ ũkinyĩre kũrĩa igũ. Mĩcemanio-inĩ yothe ndatarĩria, kũringana nawe, deputy president atarĩ mũcemanio-inĩ ona ũmwe. In fact, ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo prime cabinet secretary Wycliffe Musalia Mudavadi nĩwe wathire kwamũkĩra mũndũ ũgwĩtwo the head of state wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Mbica nĩ ĩrĩkũ ĩragũcorera, mũndũ ũgwĩtwo Newton? Niĩ mbica ĩranjorera rĩ, harĩ kĩndũ ndĩrarĩkirie gũthoma, na haha nĩho ngũ-support wenzangu a Jubilee ũrĩa maugaga hingo ciothe, tigaga gũthiĩ kwenda gũkoma kwene, tigaga kwenda gũthiĩ kwĩnyitithania na andũ ene. So nĩ ihinda tũbatiĩ kwĩyũria twĩ ta kĩrĩma atĩrĩrĩ, twĩna hinya ithuĩ, tũheanaga kura iria nyingĩ, nĩkĩ tũtangĩambia kĩama gitũ, nona? Because thaa ici deputy president e kĩraro kwene, ũmũthĩ ũyũ the current president no okĩre na ambie gwĩka the deputy president matharau ũrĩa ekagwo nĩ the former president. So in 10 years time to come, tũbatiĩ tũke na strategy. Tuna deputy president ũrĩa ũraingĩra, araingĩra na kĩama gĩake. Kengũrie, ngomenya wega nĩ atĩ ngwĩciria he handũ Newton, na wega nĩ atĩ nĩ wecokeria kĩama kĩa kana kĩũria kĩu, nĩ he handũ ndakũria kana ambunge aitũ no mahĩtũkie mawatho mau mothe. Ndakũria othe me kĩama kĩrĩkũ, ũguo nĩ kĩama kĩa UDA. Koguo nĩ gũkiuga atĩ mathiaga kũringana na ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩu arauga. Koguo nĩ kuga atĩ matingĩhota gũthiĩ against tondũ matirĩ kĩama. Did we make a mistake 2022 kuingĩra coalition-inĩ ya Kenya Kwanza tũtarĩ na kĩama kĩa Mũgĩkũyũ? Sorry to say so. Yes, we did. Hau nĩ twahĩtirie. Because ndakorera kũu nĩtagũkoma na thara we tagũkoma na thara ũguo uga thaa ici rĩ, atongoria aitũ arĩa maingĩrire na UDA mahana puppet, merwo nĩ yes nĩ yes. That's